Muthenya ũmwe tu thutha wa mũcemanio wa kĩũteti mwena wa Machakos, kuria Raila Odinga aratitirithirie niakehitithio tariki 30, mumbunge wa Kieni Kanini Kega oigite ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kuera atongoria a NASA makinya marumu ma kiwatho. Akĩaria gĩcagi-inĩ kĩa Mũthũa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Kega oigite itanya rĩa NASA nĩ kwambĩka ngũĩ tariki 30, ũndũ ũrĩa nĩ ũmwe na gũthigana thirikari ĩrĩa ĩhĩtithĩtio gĩgatiba na kũringana na munene wa watho Gĩthumu Igai marĩhi make nĩ gĩkuũ. Koguo arĩa mena visa cia gũthiĩ America, cia gũthiĩ Ngeretha, cia gũthiĩ Europe, visa icio ona cibataire gũkorwo igĩkanjwo. Nawe Raila, rĩrĩa ũkanyita kĩrĩkanĩro kĩu, nawe ũbataire mwĩna Kalonzo waku, mũruna waku, ũbataire kũmenya wanyita kĩrĩkanĩro kĩu woyo ũguo, nawe ũmenye kuma mũthenya ũcio, nawe visa ciaku cia gũthiĩ na kũrĩa nja ibataire gũkorwo igĩkanjwo. Kwoguo Kega nioritie thirikari ikinyukie nayo kuera atongoria NASA makinya ma kiwatho. Sisi hata hatusemi agoje tarehe 30, hata kama ni kesho aende kule Uhuru Park, lakini ajue choices have consequences. Ukijiapisha unajua kwamba sheria inasema wewe unapelekwa Kamete na hukumu ni kunyongwa. There is no question about it. Huwezi kuwa unazungusha watu hapa na pale. We can't go loud in circles. Oho Kega niokĩrĩire ambunge na Jubilee arĩa maregete kweherera ũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ itiganĩte, akiuga nĩ mathiĩte mũgarũ na ũiguano wa kĩama. Kega ũrĩa arĩwe nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria na iganda oigite ambunge acio no mũhaka moerwo ikinya nĩ gũkararia ũtongoria wa Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.